Motungata ma urigitani thibitari-ini cia Kiambu manyitithitio thing'a guku gukigia na muniko wa arwaru aria maramathia urigitani makiria aria marauma kaunti-ini iria iriganitie na Kiambu ta Nairobi kumana na mugomo uria urathie na mbere mathibitari-ini ma kaunti-ini iyo. Ukienda hakuna ndawa. Kiambu wangesikizana kwa sababu ni neighboring counties. Kiambu, Machakos na Nairobi washikane wafanye pamoja. Utungata uyu ukoretwo ukigucia na kugia na goro kumana na kwigucia kwa mitambo ya kurugamirira marihi ma urigitani wa SHA kuria ona ringi irarega kuruta wira na murwaru gwathwo kuriha kuma muhuko wake kana kumathia urigitani nja wa thibitari. Tondu ngikoro utari na mbeca icio ndagitari ndangihota kwenderea na matibabu he murwaru. Gukinyiria riu thirikari ndiri irariha mathibitari ma kaunti ya Kiambu kimanjika kia makiria ma ciringi milioni 400 iria ibatie kurihwo ni SHA kuma mweri wa kanana nginya riu, undu uria ucungireire utungata kuritoha kuona thibitari ndirahota gucokia mahuthiro maria ihuthirite riria murwaru umwe warugamirirwo ni SHA na kuheo ndawa. Wakiri Phyllis Wangui agitariria hena patient onake ndarihite SHA kana ni arihite SHA no SHA iyo ndinahota gukava. Arwaru aria mararekererio kuma wodi-ini cia mathibitari makiria atumia aria mateithika na kuheo ciana mararigiriria kuhingiririo thibitari-ini nginyagia riria mekuriha kuma mihuko yao kana meterere nginya mitambo ya SHA ihinguke niguo mahote kurugamirirwo. Uhoro uyu wa kuregister ciana within 24 hours ni turenda urutwo. Ni mathina matamburitwo ni arugamiriri a mutaratara uyu mathibitari-ini aria marauga mahinda maingi mitambo ino ya SHA ni iraga kuruta wira na gucerithirio kwa marihi maya maria thirikari ibatie gukorwo ikiriha mathibitari magacungirira hanene motungata na mihango thibitari-ini kwigucia. Gutika ngi mutambo ri muko gwa ino tukirikwesta muraru ugitukiriririe kamira mitambo githondeketwo ni moko mandu. Riu atungatirwo marenda thirikari kumurika mitambo ino na mutaratara uyu wa SHA wega niguo umwe akarugamirirwo urigitani hatari na urito wa gucoka muhuko makiria mubango wa atumia riria marehariria gukorwo makiteithika kana kuheo ciana. Kuri mataguthi ndainuka kuguru gutina thondeko. Mathibitari maingi ma muingi na ma andu kiumbe riu maheanite mikana ya kurugamia uhuthiri wa mubango uyu wa SHA mathibitari-ini mao wona thirikari yaga kumariha mathire maria makoretwo makirandurana no arugamiriri a mathibitari maya makarega kwiyaria imwe kwa imwe makiuga ni marenderio guoya wa kubutwo wira ona kana mathibitari mao gukanjirwo marua ma utungata. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.